Demetrius Bradshaw urĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa Bruton Gold Trading atwarĩte rĩendekithia kũrĩ commission ya magoti akĩenda mwandĩkithia wa maciira Amadi agũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩu akĩmũgwetania na ngukumio ya makĩria ma ciringi mirioni 100 iria arauga arĩhire kambuni ĩgwetanĩtio na Amadi ĩmũgũrĩre thahabu. Maya magĩthiaga na mbere, mũcirithania mũnene Alfred Mabea nĩathanĩte ihinda rĩa kũhinga kaunti cia bengi cia Amadi rĩongererwo o nginyagia tarĩki 9 mweri ũyũ, mũthenya ũrĩa matua ma cira ũcio makaheanwo nĩ igoti. Amadi agwetanĩtio na njama ya gũtunya raia ũcio kuma Ngeretha ciringi mirioni 103 iria irerĩkana kambuni yake ya Amadi and Associate Advocates yarehirwo igũrĩre raia ũcio thahabu ya kiro 1,500 no ndaigana kũgũrĩrwo. Mwena-inĩ wake Amadi akoretwo akĩenda akaunti ciake ihingũrwo, akĩongerera gũtirĩ wĩira o wothe wa kuonania nĩ arĩamũkĩra mbeca akaunti-inĩ yake kĩũmbe kuma kwĩ Demetrius Bradshaw kana kambuni yake ya Bruton Gold Trading Limited. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wabui.